Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Kristo Jesu na ndakũnyita ũgeni tabarĩra-inĩ ya rũcinĩ rwega na twĩna ngatho mũno kwĩ Ngai nĩ ũndũ wa gũtũma tũcemanie rĩngĩ nĩ ũndũ wa gũtũma tũkorwo twĩ hamwe ngumana ũgocicokerere Ngai nĩ tondũ nĩ arĩtha nĩ tondũ nĩ mwega nĩ tondũ nĩ kĩhoti nĩ tondũ tiga nĩwe tũtingĩkinyĩte haha rĩu rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo na rĩroneneha mũno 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 nĩ wega nĩ ũndũ wa Ngai gũtũmenyerera na gũtũgitĩra na nĩ wega nĩ ũndũ wa Ngai gũtũma tũkorwo hotu nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩake gũkorwo wĩ hotu wĩna gĩtũmi kĩa Ngai na nĩ wega gũcokia ngatho kwĩ Ngai na nĩguo tũgwĩka rũcinĩ rũrũ tũcoke tũmũhoe nĩ ũndũ wa wiki ĩno na mweri ũyũ wa kenda tũtue atĩ maũndũ marĩa tũkoretwo tũkĩhoya Ngai rĩu nĩ hĩndĩ Ngai egũkinyanĩria maũndũ marĩa tũkoretwo tũgĩtanya rĩu nĩ hĩndĩ Ngai egũkinyanĩria Ngai witũ nĩ egũtũteithia ũrĩa ngwenda twĩke ũmũthĩ ngwenda tũhoe mahoya ma gwathĩrĩria maũndũ mega makoniĩ mweri ũyũ makoniĩ wiki ĩno makoniĩ ihinda rĩrĩa rĩtigarĩte rĩa mwaka ũyũ atĩ maũndũ marĩa tũng'ang'anĩte namo kuma Januari Mwathani nĩ egũtũma rĩu twambie gũkinyanĩria koguo ngwenda tũhoe mahoya ma kwarĩria mahinda nĩ tondũ rũrĩmĩ rwĩna hinya wa kũgweta maũndũ marĩa mothe mũndũ ekaga mothe nĩ mambaga kwario na mũndũ tiga nĩ atĩ angĩririkana wega mũndũ o wothe onokorwo ndũrĩ mũhunjia maũndũ marĩa mothe wĩkaga mothe nginya ũndũ wothe no nginya ũndũ ũcio ũngĩkorwo nĩ wawĩciririe no gĩcoka ũkĩbanga no kĩgweta no kiuga atĩrĩrĩ na niĩ nĩ ndĩrona nĩ ngwĩkona na nĩ ndĩretĩkia Ngai tondũ gũtirĩ hingi mũndũ ũndũ wambagĩrĩria rĩngĩ maũndũ mangĩ ndũmoĩ wega ũrĩa mathiaga rĩngĩ ndũrĩ na enough capital rĩngĩ ndũrĩ na atĩa no wambaga kũmba ũndũ ũcio thĩinĩ waku wambaga kũmba ũndũ ũcio thĩinĩ waku ona ta rĩu onokorwo nĩ ta TV ĩno ya Njata yambĩte kũmbwo thĩinĩ wa mũndũ mwambĩrĩria wayo nĩ kũmba ombire na ũkĩario ĩhĩ na nĩ ngwĩka ũndũ wothe mũndũ nĩ ambaga kũgweta mũndũ agakiuga na niĩ nĩ ngũrũgama na nĩ ngatuĩka ũguo mũndũ nĩ kũmba ombaga kĩrĩa ũkwenda rĩu nĩ tũkwenda kũmba ona gwĩkĩra hinya mahoya marĩa tũhoete twĩtĩkĩtie Ngai nĩ akoretwo aiguĩte rĩu tũkuga nĩ ihinda ritũ o ta ũrĩa Roiski Mwerĩga kuga rĩrĩ nĩ ihinda rĩakwa njikie neti maĩ-inĩ rĩu nĩ ũndũ ũcio nĩ kũrĩ na ihinda rĩrĩa Ngai ahingagia ũndũ na rĩu ihinda rĩu nĩrĩo rĩrĩ rekei tũcokie ngatho na tũcoke twathĩrĩrie maũndũ mega wiki ĩno ona mweri ũyũ na ihinda rĩrĩa rĩtigarĩte rĩa mwaka ũyũ ona mĩaka ĩrĩa ĩgũka no mĩathĩrĩrie maũndũ mega na nĩ njũĩ Ngai ena hinya na arĩ na ũhoti na gũtirĩ ũndũ mũremaga rekei tũhoe Ngai mwene hinya mũmbi wa igũrũ na thĩ we ũtũũraga tene na tene nĩ twakwĩnyihĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Kristo Jesu tũkiumbũra tukauga gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we na gũtikagĩa ona rĩ niwe warĩ kuo niwe wĩ kuo na niwe ũgũtũũra nginya tene na tene Mwathani ĩtĩkĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ kwamũkĩra igongona rĩa gũkũgoca na rĩa gũcokia ngatho ona mahoya marĩa tũgũkũhoya Ngai niwe Ngai we na gũtirĩ ũngĩ na gũtikagĩa na Jesu Kristo mũrũ waku wa mũmwe niwe Mwathani na mũhonokia wa mĩoyo itũ niwe wakuire mũtharaba-inĩ Calvary agĩitwo thakame ya igongona rĩa kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ agĩtũkũũra kũrĩ kĩrumi gĩothe kĩa watho nĩ ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa Jesu Kristo tũtirĩ na kĩrumi o gĩothe kĩa watho wĩhia ũrĩa wothe twehĩtie onokorwo nĩ tũunĩte watho wa Ngai rĩrĩa tũmbũrire Jesu na tũgĩtigana na wĩhia ũcio ona mawaganu macio twatuĩkire a kuoherwo na kweherio thĩinĩ wa ituĩro ona kana kĩrumi Ngai mwene hinya ũrogocwo nĩ wega nĩ tondũ wa kũruta mũrũ waku wa mũmwe Jesu nĩgetha ũrĩa ũkamwĩtĩkia ndakanore no agĩe na muoyo wa tene na tene nĩ wega nĩ ũndũ wa kũruta Jesu na kuonithania Jesu mũrũ wa Ngai nĩgetha athũkangie wĩra wothe wa mũcukani nĩ ũndũ ũcio tũkumbũra tuge na ũndũ wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa Mwathani na mũhonokia witũ mawĩra mothe ma Shaitani marĩa marutĩkĩte mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ
mundu toria kwandikikite thiini wa ibuku ria Johana wa mbere 3 muraini wa 8 oguo niguo Jesu okire gwika gutharuria mawira mothe ma ngoma na riu thiini wa ritwa ria Jesu tukwanirira tugi atiriri mawira maria mothe ngoma anaruta miturire-ini ya andu aya Ngai miturire-ini ya family citu miturire-ini ya andu aku mothe ni marikitie gutharuruka mothe marotuika ma kuharagana na kwanangika ni undu Jesu Kristo ni arutirwo igongona gutire wira wa ngoma ono mwe ukurugama gutire wira wa rogi ono mwe ukurugama gutire ithingo cia ngoma iria ciekeretwo cia kugiria andu aku mahituke ona andu aku aria mahumbikanitio ni mauru ma Saitani magaikererio mitego ya ngoma magaikio tari kutegwo marategwo na neti iria itegaga thamaki nigetha matuike mawindo ya Shetani riu ni twaubura atiriri uhoti uria uri thiini wa igongona ria thakame ya muru wa Ngai ni urikitie gutoria mawira mothe ma Saitani uhoti ucio ni urikitie gutoria mawira mothe ma ngoma uhoti ucio ni urikitie gutoria mawira mothe maria marutitwo makuhinyiriria andu aku maandiko mauga thiini wa Tumwa 10:8 nake Ngai agitiriria Jesu Kristo roho mutheru akimuhaka ihaka ria roho mutheru na hinya nigetha akahonia ariothe agithia gikaga wega na akihonagia ariothe arwaru na ariothe mahinyiriirio ni ngoma riu twauga atiriri gutire uraigwa mugambo uyu kana twetainio nake ugucoka gukorwo ari kuhinyiririo-ini ringi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo riu ihinda ria kombo ni ithiru ni tondu thakame ya muru wa Ngai nirihite thire wothe gutire wari na mehia bekite tene kana mekirwo ugucoka kuherithirio mahitia macio ni tondu ni twaubura Jesu ni muru wa Ngai gutire thire unge wa mehia ugucoka kurihia andu aku riu Mwathani ni twagucokeria ngatho ni undu wa gutuhe wiki ingi na ni undu wa gutuhe mweri ungi ngumo no goci gucokerere twamukira mweri una ngatho na witikio ati ni mweri wa gukinyanirio ni mweri wa gukinyanira ni mweri wa kuhingirio maundu maria tukuhoete Ngai maundu maria tugwetereire ni undu wamo ni mweri wa kuhingirio twauga ati ni tukuhingirio ciiraniro ni tondu wa wihokeku wa Ngai twauga ni tukuhingirio mahoya maria tuhoete ni undu wa tha cia Ngai na wihokeku wa Ngai twauga ni tugutoranirio ni tondu Ngai ni aiguite mahoya maitu ngumo no goci gucokerere twaria ati mirango yothe na ihingo riu ni irikitie kuhinguka twanirira kiugo kia Isaya 60 muraini wa 11 ati ihingo citu igo ikaraire hingure na itikahingwo utuku kana muthenya nigetha andu maturehagire utonga wa nduriri hamwe na thamaki ao marumaniriire riu ni twariria mawira maria mothe turutaga ati mawira macio ni ihingo ona mkuri iria itahingukite riu ni ciarikia kuhinguka twanirira kiugo kiu kia Isaya kihinge riu thiini wa ritwa ria Jesu twanirira kihinge ni tondu kihinya Mwathani tuhingirie uge waku maandiko moigaga we ni urumagirira kiugo giaku nigetha ukihingie rumirira giki Jehova nigetha ukihingie ati ihingo citu ciothe igo ikaraire hingure na itikahingwo utuku kana muthenya na wandu ni mariturehagira utonga wa nduriri hamwe na thamaki ao marumaniriire Mwathani twariria mawira maria mothe turutaga twaririo na maria tutoi Mwathani ihingo ciothe riu ni hinguke thiini wa ritwa ria Jesu tuhingurire meke Ngai ya gwika maundu manene tuhingurire ihingo ciothe na ithuĩ twambie kwamukira irathimo Jehova Ngai ni twagutia Mwathani ni twamukira ona kiheo kia Roho Mutheru ni tondu cianiro cia Roho Mutheru niwe weranĩire na twaria thakame ya gaturume ka Ngai nio iratuhotanira the blood of the Lamb of God eo nio eno hotani witu utoria witu we thakame-ini ya Jesu na ni tondu ni aitirwo na ni tumihokete utoria twina guo riu thiini wa ritwa ria Kristo Jesu ni aigongona ria kirikaniro kiria kieru ithuĩ tutiri arume hindi ingi ithuĩ tutingererio thire wa maundu maria twaneka kana manekwo turi ohoe riu ukombo ni muthiru wa mathina na mitangiko ona menyamaro ni tondu thakame ya Jesu
Kristo nerehete thogora gutire thitango twina cio mbere ya Ngai gutire undu tungithitangirwo na gutire thire tungirihio thakame ya Jesu Kristo neo yaragia ciugo njega ona gukira thakame ya Habili. Thakame ya Habili ni yaririre ikirehera kurihirio ni undu ucio nayo thakame ya Jesu neo yaragia ciugo njega gukira ya Habili. Yaragia kuoherwo gwitu, yaragia kuohorwo, yaragia gukorwo gwitu, yaragia gutorania gwitu, gutoria Saitani, yaragia gukorwo mehia-ini na kureherwo thire wa mehia. Tutirie guthitangirwo ringi mehia kana mawaganu ni tondu ni twitikitie Jesu Kristo niwe muru wa Ngai. Riu ni twaria kuohorwo na ni twaria gutherema na ni twaria kumagara ni kurathime na gucoka ni kurathime. Tukumbura tugi atiriri na undu wa kiugo kiria kiandikitwo thiini wa Galatia 3 ati ni undu okorwo turi a Kristo ri turi ciana cia Ibrahimu na turi agai airathimo ciothe auria ciranirwo. Ni undu ucio ithuĩ turi agai airathimo ciothe iria ciarĩirwo Ibrahimu na ruciaro rwake. Turi arathime tukiumagara ona tugicoka, ona turi arathime migunda-ini ona tauni-ini, mijini na mashambani tumebarikiwa ni tondu kiu ni kiraniro. Turi arathimire maundu mothe maria turikaga ma moko maitu. Turi koragwo twi ciongo no ti mitingoe, turi koragwo twi iguru no tutire rungu. Ni undu icio ni ciraniro ciaku Ngai. Ona ni turi gwatagira mihingo cia thu citu ni tondu oguo niguo maandiko maroiga. Ni twamukira riu irathimo ici cia Ibrahimu, reke tukinyanirio riu kwambia kuona, reke ituike actualized, cionekane ikihinga ni tondu ni tuthomete uhoro ucio na tukawitikia. Rathima muthenya uyu na wiki ino na mweri uyu na ihinda ria ritigaire ria mwaka uyu ona miaka iria ri mbere tugutura gwaku, tugutura tukugocaga na tutikahotwo na tutikoima gwaku, tugutura tugutungataga ni tondu we niwe Ngai na gutiri ungi na gutikagea. Rucini ru twaguthaitha witikire gutwariria kiugo giaku Ngai o kiria ukwenda, kiaririe our situations, kiaririe maundu maria mekuo, kiaririe miturire itu, kiaririe ihiko cia andu aku, kiaririe mawira na kiaririe ngoro iria cinamite nigetha ciukire na ciarahuke. Na ni twahoya ugitiri wa thakame ya Jesu ona utungata wa araika no utungata wa Roho Mutheru. Tuteithie no twaririe Ngai kiugo giaku gituriukie gitwarahure na ritwa riaku rigocwo na rikumio. Mawira maria mothe turutaga Ngai marathime meke wega Ngai, matheremie Ngai na kuria kwina thu cia gutukirira na gutunyururia na gutuingirira Mwathani turuagirire bara ciothe cia andu na cia Saitani. Na rio ritwa riaku rigocwo rikumio na ritugirio thiini wa ritwa ria Kristo Jesu twahoya twacokia ngatho na twetikia. Ngai akurathime muno. Twambe tuigue rwimbo rũu tucoke tuthie na mbere. Ni twakena muno ritwa ria Mwathani rirogocwo ni undu wa rwimbo rũu rwega rwa Rachel Kimani. Ngai agocwo na akirathime mutumia ucio ni undu wa kugathiriria ritwa ria Ngai. Gwenda twarie maundu makonie kiugo kia Ngai. Kiugo kia Ngai ni tondu mahinda maingi andu aingi ni mathiaga magakorwo matire na manohoro uyu, no wigue mundu na ni muhonoku but ndari sure wega, kana mundu ni mukristiano no ndari sure biu kana ona kuri kana uhoro uyu no wa makati wa ma oguo kana kiugo uguo kirauga niguo kiuga kirauga uguo niki ati oko niguo kiuga gari kuragithio niki kwi maundu maingi wagirwo ni kumenya. No undu wa mbere niguo gwenda gukwira na gukwira kuringana na kiugo kiri thiini wa Thaburi 33 na muraini wa 4, Psalms 33 and verses 4. Psalms 33 verse 4 maandiko marauga ni undu ri ona reke twambie ithatu itikai kumuinira rwimbo rweru iniai inada na ugereki mugikenukaga o gukenuka ni undu ri uge wa Jehova ni mwerekereru wira wake wothe ni wa kwihokwo. Uge wa Jehova ni kiugo kia Ngai
uge wa Jehova ni mwerekereru na githungu kiuga the word of God is true and it is right ne kuga ati ni mwerekereru na ni wama koguo ri weri ni kuri hindi ukinyaga ukaigwa torathanganiria uhoro ria witikitie ni kuri hindi ukinyaga ukaigwa torathanganiria Ngai ukauga na tondu Ngai ni augite ri ati twahoya ni egutuigua ri aga kunjigua niki ti wega kwamba kurora oguo no wega kwamba guthoma uhoro nigetha umenye we na Ngai ri mukinyanitie ha uge wa Jehova ni wama na ni mwerekereru wira wake wothe ni wa kwihokwo oguo Ngai ni agereirwo ni kwihokwo ona kuri mandiko mange moigaga we aragi horo wa kiambiriria anyitite kirikiro oguo ni kuga atiriri Ngai we ni akuwi kuma utana ciarwo ona nginyanagia ona muico waku gutire kindu atoi koguo Ngai ndari undu nomwe waku ati ni akumaka ni akuwi we ni oyo hotho waku ni oyo ri urabatara ona mandiko ni mauga thiini wa Isaia ati ni gugakinya hindi ona mutaugite uria murenda Ngai ni akoragwo oi oguo ni ma oguo niguo kuri na Ngai ni mwihokeku na Ngai ni wama ti ati Ngai ndaiguaga mahoya no ni kuri undu ngukwira wahota guthima Ngai na ringi mahoya mari hoete kana mari hoeirwo ukona maundu macio ta matararuta wira na nie ne njoi kwe hindi mahoya ungihoya mage gukinya tondu njirega gukuruta ngakwira uhoro wa uria muraika aheirwo ufumba na gacuri gagucina mahoya na ufumba makinyire Ngai mena mutarariko mwega ugithoma thiini wa ihoya ria mwathani ni kurira Jesu arutanire andu magirwo ni kuhoya ithe witu ri iguru ritwa riaku ni riamurwo koguo ri thiini wa ihoya riu ungirora ri ni wega gukorwo na maundu kwina uhoro wa kugathiriria ritwa ria Ngai na ati uthamaki waku uke wendo waku wikike nuona twathie thiini wa ihoya riu hatire handu haroria Ngai kiuria no andu angi ni mathiaga kuria Ngai ciuria na kumunegenera nake akaigua uru na akarakara akinyirwo ni mutarariko wa kiria uroiga handu ha agutirira githithi akenete ta muini wa rwimbo we ni kwihugura ehuguraga agakwihugurira uthio ningi ni wega kumenya muhoera waku ri ni uriku tondu mandiko maroiga atiriri o thiini wa ihoya riu ria mwathani ati uthamaki waku uke uria wendete ni ka guku tware ka ku iguru oguo ni kwenda kwa Ngai turahoya the will of God no riu ri ni urikitie kurekereria Ngai muturire waku atuike kuo kwenda gwake ni kuo gukuhinga utanamba kumuruta mahetia ri kae Ngai githe tiwe waugire weri ni wambite kurora haria we umite njira-ini cia Ngai ni wambite kurora ta riu turarutagwo mahinda maira ni bishop witu haria kanitha-ini gwitu agatwira atiriri ni kuri andu mundu wa mwira ni maundu megie kuhoya ucio ni kuhoya ahoya ahoe muno ona no ahoe ginya koinaine no mwakinya ni uhoro wa mbeca ucio ang'ang'anaga ona no ahoe uguo coke anjie arari atarite tondu ni agire mbia tondu ni kuri mwena ungi nake atareka na ni kuri ungi nake ori na mbia ungimwira ahoe ati ona hoithiririo ndoi kuhoithiria no indo Ngai ni amuhete tondu riri Ngai ni arumagirira kindu gitagwo principles ni kuri fundamental principles kana maundu ma kimsingi maria Ngai arumagirira ungituika mutana nawe ni uri amukagira ungituika mundu wina kio nawe ni uri onaga umithio oguo niguo kuri na andu aingi ringi ni meciragia kuhoya gwiki tu no gutume ati utari undu ungi ureka ati we hoyage tu tondu hoyaga no kehinga kuria ati no utonge ni undu woguo aca hatire maundu ta mau no ukori uri muthinjiri Ngai tondu muthinjiri Ngai ona ni kuri andu mari ho mamuritwo metagwo arawi
acio meretwo matikana rute wira ona matikana kemanyomba na matikana korona indo maundu mangi na kou kana yani matikagairwo migunda ti manyomba no matikagairwo migunda na matikarutage wira no ri maririaga icunje cia 10 na mihothi oguo wira ucio wa gutungata ri ni wira urarutira Ngai na ni wagireirwo kwionera indo cia guguturia wira-ini ucio ni undu ucio ri mujonge atwiraga atiriri ati mutikahoe muno na kuhoya ni kwega hoya ivio no uguo mwahoya muno ri mucoke murute wira muno mungihoya muno na murute wira muno ni mugutonga muno no mutingihoya muno mwage kuruta wira wirigirire Ngai ni ati we ni ugutonga aca bia ri cionekanagira hindi ria mundu araruta wira no yo ndiraruta no wira tondu Jesu niwe njirega guthomera ngakwira Jesu ugiri urarutaga wira wa kigongona uguo ni wira eonagira gia kumuturia wira-ini ucio kuma kigongona-ini kana hari indo ire rutagwo kigongona-ini kana mundu urarutaga wira wa kuhunjia ri ni onagira gia kumuturia uhunjia-ini ucio wake tondu kuhunjia no wira na no muritu no riu ri gutingituika ati we ni uri kocoaga Ngai no we ni urabatara ukorwo we na kaundu kangi ureka wahoya ri ugakiumagara kana no kondu ri na maundu maingi ureka to nginya ukandikwo wira no urime mugunda Ngai arathime maciaro ma tiri waku ucio ni wira mwega no urithie ng'ombe na nguku tondu Ngai nĩerĩire Ibrahimu ni akamũrathimĩra ng'ombe na mbũri riu we no ukorwo ri mwihoki Ngai uthi ugatuĩke mũrĩithi no ugatuĩke mũrĩmi na Ngai akũrathimĩre wĩra no riu ri ndũngĩkorwo uri mũndũ we nĩ wĩhigaga kũrĩa nĩ ũhoyaga kana nĩ wĩkaga atĩa no ningĩ wĩ mũgũta Mandiko moiga kigota gitieno gagie gikihehia kiria kigwatetie iguĩma-inĩ ni undu ucio ri ona ningi gikuyu kiaugire ati ciakorire waco mugunda itiamukorire ri ciamukorire mugunda koguo ri ni wega kumagara muthenya umwe Ngai ni areirie Isaac akimwira atiriri ndugathie kou kia Abimelech tondu ni kwagite ngaragu thiini wa Kĩambĩrĩria 26 gukigia ngaragu wingi thiini wa ihinda ria Isaac o ta iria yari kuo hindi ya ihinda ria Ibrahimu no Isaac agiciria thie kwa Abimeleki akamuhoya uteithio muthamaki Ngai akimukania no Ngai amukania ri ndamwĩrire ndugathie kwa Abimeleku no ikona nona we agiciria na meciria make athie mugunda akarime riria athire kurima mugunda akihanda na kwari hindi ya riũa akihanda na akigetha ni tondu Ngai ari hamwe nake ni undu ucio nguga atiriri ni wega Ngai ateithie hindi ria wahoya kana waigua kiugo kia Ngai wakika kiroho ri meciria maku ri reke ona mohoe Ngai marute wira wa kumenya what to do mundu wothe uri kio ona naguo muini wa rwimbo inaga mundu wi kio ndari hindi angiaga kindu no mundu utari kio ndari kindu akona koguo ri wahota ku blame Ngai no ringi ona kuri andu angi agutanginya uhoro wa kuhoya we no wira urang'ang'ana naguo ta riu ni undu wa wira ndutaga wa kuhunjia ngiroka no nginya Ngai andeithie gukorwo thomete kiugo na nie Bible ino ndana mithoma muno ona ringi ni njikaraga riu gaga guthoma Biblia ngambia riu kuririkana kumeditate maundu maria ndanathoma Ngai agakinduta uhoro tondu ndimithoma ngitema na ndigithomete ati muno tondu gukiri andu magithomete hihi kuri mundu ngikwira we Biblia no kumithoma yothe kuma Kĩambĩrĩria nginya akuguũrĩrio na thomete maita ta matandatu ni undu ucio ri nguga atiriri maundu mothe no nginya umenye uria magiriirwo ni gwikwo ndukae gukinya handu wambie ku blame Ngai ati Ngai augite na ndekaga aca Ngai ni mwihokeku ningi ndo ataru nderire mundu ungi atiriri o toguo rona tariu tondu ni ngukiroka ngakihoya Ngai ngamwira Mwathani theria nyamura nduike kindu giaku kiega kia wira a vessel of honor to mandiko mauga mundu angitheria no atuike a vessel of honor ni undu ucio ri no nginyanagia hoye Ngai muno
na no nginyanagia ngoro njoyo horo wa Ngai ndikae kurugama haha ndigwo ni atia nguga ati ndiregereire tu oguo iguru asa na mundu uhunjagia ngiaga gukorwo akihoya kana mundu wina angikorwo ndarahoya ni ukoigwa mundu na nigwa rainaga arikeire ri niki kia munyita ongia koyo ri ambia kuhunjia matoho ukambia gwetherera ngano na ndeto na beto ni mundu gwetwo Paulo nerire Timotheo ndukanarekereria andu aria maragia ngano iria cietagwo cia iheti ka story maundu uraiguire okaigwa riu muhunjia handu ha kurute kiugo kia Ngai ambia riu gukoe maundu o maguko marigwa makerio na kou mangereigure na kou orogu makerio ni andu ona kou ni mwararia ni tondu mau nimo atindaga namo ni undu ucio no nginyanagia wirute kumenya we wagirirwo ni gwika atia nigetha Ngai ahinge uguo augite ndukae kublame Ngai mandiko twathomate uge wa Ngai ni mwerekereru na no kuri handu wangi ungithoma muraini ucio ungi undu uria enda ni uthingu ona kihoto the iyo ile utugi wa Jehova okuihura koguo ona uge wa Ngai we mwerekereru na wama ona wira wake we wa kwihokwo Ngai ni enda uthingu na kihoto ndungikorwo we mundu utari mwihokeku ndungikorwo we mundu utari murungireru no ni uraterera Ngai ocio mwene agwikire wega ndungikorwo we mundu utarageria Ngai o expect we ni agukwariria tari mujera twiraga ati kwende mahitanagia na ithe magakoma tikwaraniria marahitũkana kũu ũguo mũciĩ nĩ ũrĩa marakaraniire mũndũ ũcio tondũ nĩ mwana no ũrĩa nĩ ithe rĩ mũndũ ũyũ angĩbatara kĩndũ kuma kũrĩ ithe no mwĩtie ndangĩmwĩtie to matiraranĩria marahitũkana ũguo we ndũngĩ expect we ndwarageria Ngai ndũmũcokageria ngatho ndũmũheaga gĩtĩo ona ndũmũtungataga no rĩrĩa wagĩa na bata nĩ wathiĩ kũrĩ we nĩ ũkũmũhoya akire na ndakwĩre ũndũ Leo nigetha ngorekeria hau tuge atiriri he mandiko magwa o hau thĩinĩ wa Psalms 34 na muraini wa 10 mĩrũthi mĩthĩ yo nĩ thĩnangaga ĩgakĩhũta no arĩa marongoragia Jehova matirĩ kĩndũ kĩega mangĩaga nĩ mũrũthi mwĩthĩ nĩ mũrũthi very wĩna hinya no wage gĩa kũrĩa no arĩa marongoragia Jehova matirĩ kĩndũ kĩega mangĩaga no kwaga nĩ atĩa kwaga-rĩ nikumaga niguthie gwetha ukona no ti kurongoria Jehova gaikara hau wetereire ate oguo ni wiki undu ogutuma Ngai oneke ni wiki undu ogutuma Ngai akurathime ni urute kawira gegutuma Ngai akarathime wone tondu kwagare na Ngai ni agututeithia no turutie muthenya wa rucio tumenye haria Ngai agatutwara nigetha tukimenya ni ate koguo ndauga atiriri uhoro wa Ngai ni wama hinya wa Ngai wekuo na ni munene na ni urutaga wira no part yaku ri ni urame play wega nigetha hinya wa Ngai woneke kana we no kwiririria maundu na uge ni ureriria Ngai ekero kana uramwitikia no we part yaku ndura play na njira ria yagiriire ndugeregera ati ni ukahetoka kigeranio na we ndunathie cukuru guthoma na we nduneka study nduri undu ono ati hoye Ngai ni agaguteithia na nduthia kirathi na nduthomaga ndwikaga ati aruga ndangiguteithia ni undu ucio Ngai akurathime ona mandiko maugaga ati the memory of the righteous is blessed koguo memory ni kuga ni kuririkana maundu maria mekuo koguo rekei tucokie ngatho na twire Ngai agituteithie mwathani ni wega ni undu wa tha ciaku ni wega ni undu wa wihokeku waku no thingu waku ni tukuguthaitha ututeithie gwika uria ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ gwĩka nigetha uge waku hinge Ngai nigetha tuone wihokeku waku mwathani ngumo na ugoci ro gucokerera ngumo na ugoci mwathani ni ciaku tene na tene tuteithie o mundu gukwihoka aria manakorwo na nganja na guthangania ati we no uhote aria makinyete undu-ini magatura ihinda inene makaria mĩario ya kuonania Ngai totangĩhota maiguĩre tha no mohere no maikurukirie utauku umateithie gutaukirwo ni uhoro waku mateithio mundu uria we no tumumu wa meciria ahinguke meciria make ambie kuona uria agĩrĩirwo nĩ gwĩka na ndekaga nigetha uhoti waku wonekane Ngai tuteithie
tumenye na tutaukirwo ni our part ile twagirwo ni go play nigetha hoti na hinya wa kuoneke nigetha irathimo ciothe mwathani kana ciarano ciothe hige kuri ithue ni tondu wewe mwihokeku na ciarano ciaku ni na ameni ritwa ria kuri rogocwo ritwa ria kuri rotugira uroneneha Ngai we uturaga muotene na tene niwe wari kuo niwe wiku na niwe ugutura mwathani tuhe uhoti na undu wa roho mutheru mututeithia ni twahoya tuteithie na turute na tuguurerie na tutare nigetha tumenye uria twagirirwo ni gwika na tutiekaga na tuhotithie theine wa ritwa ria Jesu gitutongorie riu tukiumagara uturathime na twathie kumatha Ngai ureke tuone theine wa ritwa ria Kristo Jesu twahoya twacokia ngatho na twetikia ya kurathime muno twana muthenya wa rucio ni undu wa tha cia Ngai na Ngai agwike wega bye bye watene kuria mwena wa Kieni Mheshimiwa Nemesis Warugongo nwe tukiri nake rucini rwo muthi undu mwe na mundu witwo Ndirango Gacinia uyu ni wakuma kuria mwena wa Thaya tukugutiriria maingi muno makiria megie county ya Nyeri gakunyita ugeni thiini wa ikereka ria keri tabarira-ini ya rucini rwega angikorwo ri hau no twaririe kuri namba ya SMS 0701 17 17 17 na nigukorwo ngimurika SMS cianyu tugithi na mbere ni marito makone Martin Kimondo tobeto nyite ageni ugeni thiini wa Njata TV karibuni sana Mheshimiwa Nemesis Warugongo ndo mwana Ndirango Gacinia karibu sana wambiririe na ngeithi Mheshimiwa ni no nyende kugeithia andu othe mari thiini wa Kenya haria hothe mari na ni njitagwo Nemesis Warugongo na ni kuri hindi ndirakire mujumbe thiini wa itura rigwetwo Kieni thiini wa Nyeri County na ngakiuga ni wega muno ni undu wa ukorwo ndutithanitie wira na andu acio miaka 5 thank you na karibu sana Gacinia asante Kimondo thank you kugeithia mirori wa Njata ni njitagwo Ndirango Gacinia kuma kuri Othaya na kirana gitura kia MP 2017 thank you muno na rucini rwega karibuni sana thiini wa Njata TV twambiririe na uhoro uria urakorirwo ukihanika thiini wa kaunti ya Nyeri uhoro wigi kuimbichwo kwa governor Nderitu Gachagua hihi tukiambiriria na mundu witwo Ndirango Gacinia no ukorwo kigeini kumana na kuimbichwo guku kwa governor impeachment ya governor wa Nyeri kindu kia kirarehe thina ni timing yayo tondu mathaa maria tutigaritie nigetha tuthie general election ndirona andu a Nyeri magiteithika muno na impeachment iyo koguo ngwiciria the losers magokorwo mari andu a Nyeri na ngwiciria andu aria marakenda kugaini kuma hari uhoro ucio ri mostly no anga andu aria makire bunge ya county assembly na of course inkambe andu aria marakirwira ite icio cia governor no muikari wa Nyeri ndona agiteithika na impeachment iyo thaici Mheshimiwa nirona ikari a Nyeri ta mauteithika matirateithika ni hakwa ndire mukenu ni undu riri andu a Nyeri aria metreire maheo development na marehe mateithio na mbia iria iheanitwo ni thirikari igathie kundu gwitagwo county ya Nyeri nita kuonania maguthie na mbere na gutambika riria andu meigirira arwa andu a Nyeri ni onyeki na ni kuonania atiriri riu ni uhoro utari mwega ni ona ingiurio ri no njuge watho ucio ucenjio haria haugite ati andu 30 andu 40 no maikie mundu nja na niwe munene wao na niwe munene wa county ngima hacenjio nigetha andu aria meragwo mathurire mundu akone andu magana matandatu 600 andu 600 kana 800 aria mathurire governor ni habati hagie na njira oene ni mabati kumuikia nja na hakigie na atiriri mahitia maria kitiri mabe matwaro handu nigetha moneke tondu ithui turi aikaria Nyeri tutiwe biu ni kikiu kiratumire thirikari ya Nyeri ambe rugame rugamio ni andu ya metagwo MCAs koguo ri ni hakwa no njurie in future watho tio chenjo kaundu nigetha wagirire ni manama mundu witwo Gacinia urona thina ta urauma na hathini wa county ya Nyeri tondu riri tire rita ria mbere ukorwo makigeria kuhagura governor ni makoretwo na ngucanio nyingi muno thini wa county iyo hihi thina niki wa mbere no nyambe njuge atiri governor ti mayor
yoria me ya githuragwo ni makanjura karehwo hau koguo ni mgawa ni president in essence no njugi atire thina witu wokire githurano kia last election tondu governor ndaingirire na kiama kiria kiari dominant gia TNA koguo ma MCA hakuhi othe ni TNA koguo ginya majority leader na ki koguo tutihota ku whip county assembly to in line na kiama fulani tondu aiko governor no GNU ri no ukoragwo ungirora uria executive yathurirwo uria matwarithia maundu ko kwina mirengo iri irathi na mbere na gwika atia na kuruta wira thiini wa Nyeri koguo no njuge o haria kiambiriria ri no thina waingirire na ngwiciria nikio mugatho wa bururi Uhuru wa Kenyatta mararora muno horo wa ciama nigetha tukorwo wako county ya Jubilee reke thie Jubilee through and through nigetha mukahota guikara thi ta kiama mwe Jubilee twera ninyo na MCA itu mareko na ma MP maitu ru ukoraga Nyeri ginya ma MP na governor matihota kurutithania wira ukora MCA na governor matihota kurutithania wira ma MCA tari gwakwa ukuro thaya na MP matihota kurutithania wira women representative ko utongoria ugakora nwa guti handu maikaraga thi na itari ndundure thitikihuragwo na njugu memwe gucia hau no thina ni manama mundu ito muheshimiwa hena horo wigi MCAs gukoro juniors no makoro makiru uri iguru ria kana gukoro makiruta wira mundu ta governor MCA na negative itikiritio horo cio ni ona watho cio tori na thina hihi tondu riu aingi makoretwo magithi he governor itho twikirire kiri oratune utune bahasha citu kana tukoro twikuruta wira next week ni gukoretwo ndauga atiriri watho uria urugamiriire guikio nja kwa governor ni nginya ithui tono turagetha iti ni nginya ithui tubatie kurora tuone kana ni wega kucenjia nigetha riri andu matige guconorwo aria mathurire akone andu 1,000 akone andu 2,000 mathurire governor matige guconorwo wira ucio nundu wa andu 20 40 50 na hihi ri ona urikora atiriri hari mundu maybe uramathocera na gukurungu mundu ucio muikie inja riu ri mukona atiriri ni hari bata watho ciororo akoro governor ni ya beja hagie na atiriri kiundu kiu gia kuya na haria hena evidence yo ya betoro tariu gwa senate nigetha riri machunguse mone ina kweri ha hena horo igicoka Nyeri iracoka riu mahetwo rutha rwa ko impeach mundu ucio nigetha agitwarwo kuria gutwarwo akoni guthinjwo kana gutinangio whatever akoro kimyatriri riu uhoro ni wakinya handu hangi no riu andu maikara thi mauga reke ituikie mundu uyu nja na aria mamathurire na ni ndirageria go stress kaundu kau aria mathurire mundu ucio ona matiwe niki kirathi na mbere guciria hau ri ni wega muno koni kuhoteke tucenjie watho ucio uke undu acceptable kana ugitikirika ni mundu uria wothe uri thiini wa county hii kuria mwana wa Kieni performance ya thirikari ya county ihana atia reke njuge Kieni no tuge ni turutirwo wira no ni wira uragithie na mbere tugaga ongoing to tariu ugithiuruka ni ukuona tubara na ko kuri kindu kiri thina thiini wa matura maria tukoragwo namo ni barabara riu ni uthie matura uthie Gataragwa uthie kura gwetagwo Kabaru uthie na Rumoro wambate kura gwetagwo Gakawa gutiri handu utari kora wira murute wa barabara na riu ri ugacoka kona atiriri actually mawira macio matikoragwo mari mahuthu tondu kaingi ni muiguaga ati ni gukinyaga bare gaito Maramu yakinya nuthu ri mundu akathia karihwo gutio no thana ukono gukukiri wakinya wathie handu hangiri mundu athiria saina document yegi saina go hihi agakirihwo no riu ni turona atiriri tubara turarutio muico ginya twakinya muico akorwo ni gutingiaga thibitari imwe kana igiri kana ithatu na gutingiaga nginya horo wa security ucio naguo ni turaukenera muno no tari ugithie kuru gwetagwo atuka uthie nginya Kieni kiria kia east ni ugukora kundu gwikiritwo matawa na riu na tigitawa kiria kimwe ni matawa raini na mari ona ku migunda-ini ukona wira ni mwambiririe kaundu kega muno no riu ri
handu hathii na mbere turikie gwikinyia miaka 5 mwaka uyu ungi hakorwo ni makirutangite wira ri ukona ni gwakinya hau na andu aingi mangienda marutirwo wira nigetha mone utiganu wa thirikari nene riria yari kuo na riu governor na hindi ya governor nigetha andu mone atiriri actually riu kuma riu guthii na mbere tukigia na uthii wa na mbere wa naihenya no ungikirora ni gukiona riu ria kwarugama ni kuga ni gwikara kaundu kagi gatarike mundu witu acini no uga timing ya impeachment ino ndinakorwo igiuka ihinda riria riagirire na hihi ndio gitumi kiao ni ugu ni kiriko irongoreirio guthukiria ringi governor Nderitu Gachagua gucoka ringi kana hihi gukorwo ikihura MCAs muno makiria aria marakorirwo makimuhagura niguga atiriri MCAs mena point ciao tumathikiririo nao tondu gukoretwo no horo uyu wa ni multiple budget na a lot of bills bado the governor ndari araci accent niondu wa itumi ciake riu gagaikorwo atiriri o mundu ena itumi ciake no hena communication breakdown gutiri mundu urahota kwariria uria ungi mararaniria ta guikaniria ciugo na no governor is akiwa siasa tene siasa cia Nyeri koguo level yao yari mbere na riu aya visa all newcomers thino wa siasa riu magakorwo aya MCAs ri matirahota kunyitana maranirie na riu otoria mweshimwa ugatira atiriri andu a Nyeri ni onyeki tondu nie ko basari yakwa ni hingiririe kuria ri ni tondu wa haro icio ri no ndingira kumenya no rera uka no rauga atia nie bata ni becha irutwo basari ciume mafarafara mekirwo kiria mekirwo ramio na maramu iria irekirwo maramu no horo wa haro cianyu cia kuria ri reke itige guka gutuika ni affect miturire ya andu personally koguo nikio ndoga time iyo ri ti njega tondu tari wa mathaini araugire wako governor ni akurutwo ri nake no kurizaini gutwara andu a Nyeri githurano kia gubernatorial thaici na twina githurano kiroka 2017 ri hau niho tuhitagiria ithi no agitaro kia Africa na hena article ndandikire rimwe kiuga ati politics citu cia thino wa guku Africa tuciega kipaumbele gukira economics citu ugakora hindi ya githurano maundu mathogothanire biashara ni ithire thi no ungithi gitaro kia murimo na kuria kungi ukoraga transition iyo ni njega biashara cia nyitiratuika affected ni siasa maundu ma uthii wa na mbere matiratuika affected no riu guku Nyeri tuhandite riu maundu marugamite riu ni tatwambiriirie campaign you see riu ucio ni gwa tuingire thini wa kiama kia JP na ni njui nyweri ni muratanya gukorwo mukigena kanya thini wa kiama kiu hihi ciama kunyitana muheshimiwa tondu kire wa hau kabere we ni rona ari idea njega ciama gukorwo ikinyitana ni no njuge ni njega tondu idea ingi ni nguritikana ndwaruthamire na kiama kia TNA kire noguo kia kirirukagie federal noguo no reke ngwire akorwo ni horo wa ciama ikoragwo iri kiria twitaga kisungumkuti na githweri tondu twanona andu magikira ciama muhuko mundu arutite kiama headquarter agekira muhuko riu nitakuga niwe kila kitu we mwene niwe kila kitu tondu maundu mothe mehaha njigwa ni muguraga mundu akoro kiti wake ugakora atiriri mundu ucio niwe munene na gutiri undu ungimwika tondu akiuma headquarter riu gukuona mwathi gwika kindu gitagwo nomination ugakorwo uri at the mercy of that person ako ni akurega gukuonyurira kiama riu ni wagithira tani ndekirwo gutuotu 202 yani ona ndageria kuga ni ndirarugama riu koja ngaroro uguo ndonekanie ti kamundu kanini muno riu ni ugugitikira tondu riri handu haha nduri na kitu kamwire nduri na ndo gita brokoli igoro handu hari ukona ati riu we riu no kumire matuma ikuru kethi nigetha ukorwo ni ukuhotana githurano kiu na riu mundu ucio ruthire kuria thire o kana ginya certificate na muhuko kiama mweno ungi kila kitu riu koguo ri inyu mukirugaruga guku ri guti undu mureka no uhoro wa kiama ni utumaga ginya maendeleo mage tondu riu mundu uria uri na kiama ri
no ukorwo ona ndari akakioro koguo na ndo yatiriri andu ni menda kioro gia thoko kana gia ka hari hangi we yatiriri arenda gutuika munene akorwo arugamage thutha wa president ni manema koguo finally ukona tiama ni wega ugukurathire kwanja mbere kugie na andu maretwo IEBC acio nio mararugamirira ki nomination tondu ri hau kabere ri mundu ucio no orathiaga akanirira no oratara kura no orarehe andu aria makuiganania kila kitu no orarehe ballot papers no orarehe maundu mothe nginya maratathi tukerwo tutarurange wandike ritwa ugaikia riu ucio ni wira muru muno na tutingithura atongoria aria mangihota guteithia Nyeri koguo ri ni kio ndira support ona ndaikio nja although ne ndigo ikio nja ritariri ndigũkorwo ngiuga atĩrĩrĩ harĩ handũ hangĩ ngũteng'era koguo kĩrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ actually we ũrenda gĩtĩ nĩ ũbataire gũkorwo ũrĩ na support ya ground yani andũ nĩ makũĩ na nĩ mara ona nĩ kũrĩ andũ mũkũigua nĩ mehera tondũ rĩu rĩ nĩ aramenya we ndarĩ na kura angĩona no uririkane muhecimu andu aingi matiwe muno makiri uhoro igi nominations na matikoragwo makiyumiria na ringi tugithi kuri mundu gwitwo Gacunia ikinya riri ni urona tariega andu aingi matikoragwo makimenya uhoro igi nominations no kirona ta Nyeri kuri andu mahetukite na tigiti wa TN no tio muingi urenda ari mahetukite na tigiti wa kiama kiria kirero tuthure thuti no tio muingi urenda na ungirora genesis yo ni athino twina go Nyeri thaici ungirora senator ungirora governor ungirora ni maingire na ciama tofauti tondu riu thina wambiririe hau no kugatire nyite mbaru mheshimiwa ni kire kiratuma nyite mukono uhoro wa president na deputy tondu ndronire the president is serious muno no horo uyu wa reke tunyitane reke turute kiama kimwe na ni tukumu guarantee nomination njega tondu nomination yekwo njega riu na twahumura andu itu ati twarikia nomination ri oro wa siasa nyingi wambe wikete ucoke thi andu macoke migunda andu macoke mabicara-ini mao itu tigo tura siasa hingo ciothe na tuge atiriri ugima wa siasa ri na ni ndwagira muno oro kindo gitagwo maturity ya siasa citu cia Kenya no oro ucio niguo ugiega muno ati ndihuragia kaina no tukinye hindi mwati ukorwo twina kiama kinene kiama kiega kiama kirahota kuga policy citu nici na tukufuata no na ni the subject ndirago wa Gacunia the subject kwa Jubilee na kiugo kia president ati ni agatuhe nomination njega IBC yoka irole maundu macio ndashindwo of course ndiona ndigũcindwo tondu nĩ ningĩ mbere na anake matunyita mũkono mũno kũrĩa nĩ ngarũgama thutha na incumbent yacindwo arũgame thutha wa kũgĩa support ndirago wa Gacunia tondu nĩwe kĩama gitũ gĩa kiratwara mbere na ithuĩ tuthi na mbere na tucampaign the president na to make sure vote citu ciothe ri cio bayari ni ciatwarwo ile feinde tondu riu no akiona kiama ni gia gusupport koguo handu ha kurura andu morure ri macoke macinani to make sure vote yothe ni auma president ya heyo 95% ya vote cia kuu riu turute wira ta kiama nikuga mundu ahetuka nominations hatire bata wa gukorwo githi angi makirwirira nake tariu ngihetuka ta kwa nyuthaya na kiama kia JT hatire bata wa andu angi gukorwo maicindana nawe already we muhetuku atiri fara tondu riri ndui siasa citu ketwitikia uria kuhana siasa citu wako ni cia Central Kenya tura support Uhuru wa Kenyatta na William Ruto koguo mundu gakorwo na tigiti wa Jubilee ni gakorwo ari na head start ni gakorwo ari mbere ya andu ari angi koguo no ngiuka na kamba tariu ga kanu na koguo uge nena kuga na kamba ga kanu thaya riu we nduri siasa urahura ni flower girl urenda guka ku ballot ni haria no mundu serious na mundu urenda kurwira giti na mundu urenda utongoria wa thaya ni we subject kuri mechanism ya kiama Mheshimiwa kiama hiki kiratongoria ni ateti muno na muno makiria ni Jona governor wa Nyeri ni umwe wale marakorwo magitongoria hena mundu witwo Kiraitu Murungi na andu angi ndorona ta magukorwo hihi magithoga goka ni process ya nominations andu makorwo magikio nja o makorwo rindi mena tigiti uguo kugite thiini wa kibeti ni kuri hindi o mundu okaga na tigiti wake riu karigwa atiriri haha hena waragania a muthemba uriku
akorwo riu andu mundu roka na ugo we muhuko no ne roka gwitua tare githurano-ini no ndari githurano-ini tondu already niwe chindite na ne ungumania riu ri reke tuge u IEBC uria ikoragwo ikiruta wira ni ndirona ta hangikorwo hari na njira ya uici wa githurano tondu ona giki kingi ni gikiiago tondu IEBC niwe hetwo wira wa kurora githurano na mangikorwo hi kuri mundu guthie kwa bici nigetha athia manengere kindu mathie matuhe manengere mundu ucio certificate riu uguo ni kuonania mundu ucio na batie guchurio tondu riri ni gucokia bururi yes ni gucokia bururi na thutha tondu no ukorwo ri mundu uria uguteithia nduri niwe waikio nja ni undu wa kaukora kau uguo handu haha ri ni no nyende kuga actually ni hari bata andu acio makorwo moya ati tumarorete biu kuma mwicho nginya mwicho ugo ndu maikitie ritho na njira njega matigakinya handu matuiye nona ciama nikirithinde utongoria ni ateti no ndiye ndauga atiriri the good thing ni ati ni twadivovire kiama ungithoma manifesto na Jubilee ilo njero twarutire koguo last election ri mundu akauga ati president ni araruga ni araruga no wali hora president State House controller ukambia kuga maretwa manene uga intimidate andu aria angi no ithuothe tugathi haria Nyeri wetiguo awarugo ngo twacamania haria Nyeri andu othe tucamania andu amathira koguo riu halo tukamicokia ha we ugitwira uhoro wa president na gukuri tugakwira ke tucamanie Nyeri riu hau hagakona waragania koguo ni undu wa devolution ya kiama ri ndiraigua to better placed no ndikiuga atiriri reke ateti matige utongoria kiama koguo ningi tungihoya let have professionals andu wa kiama mundu neutral mundu taina utararugama giti no ni mundu prominent ni mundu kwota kutaira na ateti ni mundu ungihota kwaria na andu na arugamirire interest citu cia kiama nigetha tweherie conflict of interest ati we ni rarugama no ni we turathie kuinamirira uhe certificate yaku kana riu we turashindana nawe kuria thaya no we ni we wi kuria county wi treasurer wa kiama no na riu guthio wi print reka certificate yaku na hau kadrumu uka kuria nyeki na riu andu othe ni maire miti koguo twikire mundu neutral na riu twathie Kasarani delegate conference uhoro ucio wa gukorwo ati mundu ria turahe akorwo agitongoria kiama Nyeri no kinya akorwo ari mundu neutral nigetha nduka disadvantage andu aria angi mararugama okay thank you muno tobe twikiri hanini thank you muno mwirori witu ni ukorwo ikarite hamwe na ithuĩ na nĩ Njata TV otheri wa rũrĩrĩ twĩna mũndũ witwo Ndirango wa Gacinia kuma kũrĩa mwena wa Thayo ndũmwe na mũhecimiwa wa kũrĩa mwena wa Kieni wa tene mũhecimiwa Nemesis wa Rũgongo arĩ mũmbunge kuma mwaka wa 2007 nginya mwaka wa 2013 thengi mũno nĩ gũthiĩ na mbere na ikara hamwe na ithuĩ tũgũcoka thutha ihinda rĩtarĩ kũnene tũhutĩrĩrie maingĩ mũno makĩria ona megiĩ kana IEBC nĩ gakorwo ĩgĩtabania ithurano na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire mwaka wa 2017